Kanitha-inĩ wa PCEA mwena wa Kabirũ-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩkuo minista wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ũndũ ũmwe na atongoria angĩ kĩhĩri kuma kaunti ya Nyĩrĩ mauma rĩtana rĩao rĩnene arĩ ũrũmwe wa nyũmba ya Mũmbi. Kũringana na Kĩũnjũrĩ no mũhaka mũingĩ na atongoria a gĩcigo gĩkĩ macokanĩrĩre na maiguithanĩrie mũndũ ũrĩa makanyita mbaru mwaka-inĩ wa 2022 gĩturwa-inĩ kĩa ũ-president handũ ha gũtinda makĩagagio ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Na andũ magaikara makĩririkanagio nĩkĩo tũhunjagĩrio Sunday na mwakinya harĩa ngĩti-inĩ mũkagwa. Nacio siasa nĩguo irĩ ikinya na thĩ itiumanagwo. Andũ macire wega tũtigaige gũkinya handũ tũkahovanĩrio. Kwa ihinda rĩrĩ atongoria matiganĩte nĩmanĩrĩire kĩoneki kĩao gĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũ-president na aingĩ ao makoretwo magĩcera gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũiyũrĩrĩria na kwĩmathĩra kura. Kĩũnjũrĩ akiuga gũtirĩ mũndũ mũgirie gũka gũkũ ona gũtuĩka no mũhaka mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ wĩbange. Tũkeyũria ĩ na kweri gwathire atĩa? Mũmĩro arie kĩmĩro, Mũtharaka arie gĩtharaka, Mũembu arie kĩembu na Wanyĩrĩ arie kĩnyĩrĩ na wa Mũrang'a taguo. Mĩario ya Kĩonjore nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega gũkũ akĩũria ateti kuma mwena ũyũ mehũge gũgakungĩrio wara kumana na ngayũkano ĩrĩa makoretwo nayo. Kahinda gaka nĩ kahinda ga gũtua kĩ? Matunda. No unfortunately handũ ha ithuĩ gũtua matunda, ithuĩ nĩ kũrengana tũrarengana magũrũ tũkĩranaga atĩ anga tũgakorwo anga nakũ gwĩkinya hĩ gwĩkinya kĩ twaga kwĩbanga tũgĩkinya na kũu 2022 icio twaragia ũhoro wacio and beyond nĩ gũkerwo gũkeragwo atĩ nĩ kwarĩ andũ manyitanaga tene marĩ wathani-inĩ metagwo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ihinda-inĩ o rĩu, atongoria aya nĩmathingatire ateti kũrũmbũiya maũndũ ma ũthii wa na mbere handũ ha kwambĩka ũteti ũtarĩ na kĩguni, kũrĩa mĩario ĩno ĩkindĩrirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ Rahab Mũkami. Na ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Ũguo nĩ ndĩrenda gũthaitha andũ aitũ, twambĩrĩria gũkorwo na gĩthagathago gĩkĩ twĩ nakĩo gĩa gũkorwo andũ aya amwe me mwena ũyũ na aya angĩ me mwena ũyũ, andũ angĩ magoka mahĩtũkĩte gatagatĩ na rũrĩrĩ rwitũ tũgatigwo twĩ nja. Gũtirĩ hingo siasa ingĩthiĩ kuo na mbere na ũthii wa na mbere ithiĩ na mbere. Itirĩ hingo ici ciatwarana. Ona kĩrĩkanĩro gitũ tokĩo kĩragĩtwĩra atĩ kũrĩ hingo ya kũhanda na hingo ya gwĩka atĩa? Ya kũgetha. Kũrĩ hingo ya gũtheka na kũrĩ hingo ya kũrĩra. Kũrĩ hingo o ũndũ na ihinda rĩaguo. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.